kwenda kugeithia andu a Girigiri constituency na muno haria Baruku na ngeithie nyina wa Mwangi ucio ni mami witu hindi ngia njigua kameme anjira wathie uka make sure ni wageithia ndi ndageithio kana nyina acege haria Green State Staff Park njoke njuge gatonye ria twari haha hindi ingi ni waiguire ni ndari uhoro wa kanitha muno na mbonde haha anga Kirinyaga he muhunjia uraneirwo anga milioni 2 arehere andu ite na somehow aruga niwe kama magegania ite cieke atia ciuke magegania mari arekire ni kwaga aragire kwoguo undu ucio no tukwenda bado twariririe na twire andu aitu mamenye muno religion no itute tutangia gwicunga na ndaigua ngenete niguo andu aitu tondu baratheno ni tumaga andu aitu mahinguke maitho na makagia na divergent opinions cia maundu uria mahana thengio muno karibu sana tore kie ngeithi na mwezi mwege kama wa Mwaura gacokia ngatho gatonye ni gukorwo show-ini ya muthenya wa umuthi na gutuhe mweke uyu na tugagicokeria Ngai ngatho ni muthenya uria tuthondekera niguo tugikene na tucanjamuke na njire mundu gwitwo muthikiriria kana mubaratha ni thengio muno ni gutwamukira muthenya wa umuthi na njuge o mundu onawe wi hau kiumbe ni uri woni waku wigie undu tungikorwo tukiaririria koguo ndugatuire uri ungicira tondu ucio ni woni wake na mundu ni akoragwo entitled na woni wake gatonye ngeithi nyingi kuma kuri Father Kamoro kuria Gatanga na muthenya wa ira twatinda nake ndaima guku ndirathire na ni Father tutongoretie wega na ngeithi nyingi kuma kwi andu a Ngugugu na Kiaruguru matongoretio ni Gathuru wa Mujumbe acio othe a itura riu ria Ngugugu ira twari na mathiko ma mwanake munini no ti munini tondu raki na miaka yake na tugagicokeria Ngai ngatho ni uria ratutwarithirie mwena ucio no ndumiriri irari imwe ni kuri na gathina ge kuria Gatanga na to Gatanga kinya kuria kurakurio makorofia ni kuhinguritwo session nyingi muno cia uguri wa makorofia to an extent ona watu ara kilo 3 ni uragurirwo riu ugakiona andu no makuage to makorofia to ira ti makorofia mana riu ukona andu acio marathima na kilo riu koguo ndiikane thirikari ya county ya governor witu twendete Irungu Kang'ata egukorwo na policy cia kuga oko ni uragura contract maybe o contract arimi kana okorwo irio ngithima ne kiasi giki tondu riu to makorofia ithui gwitu turi arathime kinya na atui riu ithui turi arathime na makorofia tugacoka tukarathimwo na atui no riu kwina atui angi mokite no tutiramenya kana no acio turathimitwo nao tutire sure tutikwenda kumatuira cira no kwina thina wa gukorwo makorofia maku he mundu kugereire tondu kwina iguriro nyingi cia makorofia ihinguritwo na tutiraiga ihingwo tondu ni biashara no ni gukorwo na policy cia guciramata kana kamutaratara kega ka uguri wa makorofia na ndaiga uguo tondu ndi wa Gatanga na ni njui haria kirato kirahutia murimi na ni tondu ona nie ndi murimi wa makorofia agikorwo ni manari na koja ngoro ndirari ho kaci ri ni kaci wa yona igiuga ko kwanyu ndingikiaga pesa ego ivanga no abo batukome hana tumane magwite ndegure ngadania kore anyire iragoro ciringi 10 kilo very sad kuma ciringi gana ya 20 anyway ndikoicio no ngithie mathiko ri ni urareherwo ngandania nyingi muno cia 50 gutirakorwo hau gutire kundu irathie no ni ndaiguire ati China ni okire githoma uria tukuragia ngandania gicoka kwao agi enhance mitambo yao no urimi wao riu nikio uguri kuma China ucokete thi no ni kuigua na ataaramu a kiwonjoria he mundu na ni makorofia aciegie ngandania he mundu rajirire mundu ramaguragira ndari araheo marwa ma guthi na mbere na wira ucio riu koguo tondahetwo marua maramutwarira akamwira mwandehera ngutwara ku igude ha mitambo-ini anyway ketuko tukiingira thiini wa brother no ririkane fegia absent vegira koroboya we muri wa biashara mena mutaratara mwega uria mareta wezesha biashara undu umwe wiho ni ati wewe muri wa biashara ndutiraga handu hamwe ndutiraga wabici hindi ugikora wi thavari gwetha materials cia kwendia kana gwetha thoko njeru na ti kuga ndubati gukorwo ukiruta ukiamukira utungata wa bengi kana ungika maundu maku ati tondu nduri wabici ri wabsa mena mutaratara mwega wa gutigirira wija wa wabici ni ukwamukira bia wija wa wabici ni ukuriha bills ciaku wija wa wabici ni ukungetia account yaku nigetha umenye kana mbeca iria urero ni ciaingira nigetha ukirekereria indo ciaku rekereria indo ciaku kimenyaga mbeca cie mondo kaunä kaå ndå kamwe ha maå ndå maingä marä a mareka angä korwo no wä ingä re
ruhonge-inĩ ruothe rwa bengi ĩno ya Absa we no wĩhingũrĩre accounts nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũkĩgacĩra biacara-inĩ. Haya, reke twambĩrĩrie na ndeto ĩkoretwo ĩho kuma kiumia kĩhĩtũku na nĩ ndeto twanakorwo nayo nĩ ĩgatũimbĩra mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, tondũ nĩ ithuĩ twanakorwo na thĩna wa ikundi, ona twĩka twa ithuĩ twanakorwo na ikundi kũndũ kũingĩ gũtigarĩte. Ithuĩ twarĩ na gĩkundi kĩa Mũngĩki kĩrĩa gĩatuĩka atĩ gĩtĩkĩrie kũrĩa kũngĩ nĩ gwakĩrĩ na ikundi mĩthemba no to tũkĩrĩ ũhoro wa Mount Kenya tũkwaria ũhoro wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Mũngĩki. Ona ũrĩa warĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ hĩndĩ ĩyo tene akĩrĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ thirikari ĩroiga ndarĩ areherera no arathiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũingĩria nyana gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa Mũngĩki nĩ aranyitĩtwo na agagĩcoka kũhũngwo mahũri kũrĩa kwa DCI. Gwatuĩkanga hĩndĩ ya kũhũrwo frigation nĩ gwakorirwo mĩthogoto ya bangi, gũgĩkorwo kwĩna mĩcinga, gwatuĩkanga nĩ akoretwo mĩhang'o-inĩ ya gũcokia mwaki na gũcokia gũtũngania icinga cia gĩkundi gĩkĩ kĩa Mũngĩki. Gwatuĩka ateti amwe me thirikari-inĩ na angĩ marĩ thirikari-inĩ tene onao me maũndũ-inĩ maya. No nyende twarie ndeto ĩno tondũ gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩanakorwo gĩkĩrehe maũndũ maingĩ mũno. Twanakorwo na thĩna mũnene wĩgiĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Mũngĩki, na ningĩ tũrĩ o haha hakuga twanakorwo na mathĩna megiĩ gĩkundi kĩa Mũngĩki. Niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ anake genuine maonire mathĩna na ona family imwe itirĩ ciona andũ ao tondũ andũ ao nĩ makuire nĩ ũndũ wa korwo nĩ Mũngĩki na hihi matiakĩrĩ Mũngĩki. Ndiũĩ we mũhecimwa Ikunya tondũ nĩwe ngwambia nawe. Ndeto ĩno wa mĩcũthia-rĩ, woni waku nĩ ũrĩkũ? Ngwĩciria ngwambia kuga na kuga atĩ ũhoro wa ikundi ciĩfomete to Gĩkũyũ-inĩ ũrĩ nĩ ikundi ciĩkuo kũndũ guothe bũrũri-inĩ, no nĩ ngwenda tu focus na ĩno gĩkĩ gitũ tugaga kĩa Mount Kenya region. Wa mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mistake ĩmwe twĩkaga ya gũtua anake especially mwanake angĩkorwo nĩagĩte kawĩra na agakorwo ti mũtheru wega he ũndũ andũ tũrĩ kĩũndũ gĩa kũgeneralize andũ kuga atĩ nĩ Mũnjĩki, which is wrong. No njuge atĩrĩrĩ, gĩkundi gĩothe kĩngĩ form nĩgetha gĩke maũndũ me marũrũ ta marĩa tuonaga especially my extortion, tondũ okorwo he andũ monire ũru nĩ industry ya matatũ tutuka tu stage nĩ ndakĩ he mbeca cirĩhagio cia security na andũ. Gĩkundi gĩothe kĩngĩ form nĩ ũndũ wa ku extort andũ mbeca magethage kũndũ matahandĩte nĩ gĩkundi thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrũmanĩrĩra nakĩo na gũkĩnina o ũrĩa kĩreĩta. Anake aitũ tugaga megwĩtwo Mũnjĩki twambe tũririkane nĩ aria maitũ, nĩ our brothers, nĩ our uncles, angĩ nĩ our fathers na andũ. Twanake ona airĩtu nĩ makinjĩrire. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũronire ũrĩa tũronire ha DCI na nĩ tũrona kwĩ mũthenya birigici na tũrona anake megũka na makĩina mũno. Angĩkorwo acio nĩo metagwo Mũnjĩki kana angĩkorwo acio nĩo mefomete mekage maũndũ moru, thirikari ĩna responsibility kĩwatho gĩa kũrinda mwananchi. That is number one. No rĩkĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Mũnjĩki nũ, amenyekaga atĩa, ahana atĩa, maikaraga kũ, matũnganaga kũ, mekaga atĩa? Kĩu nĩ kĩũria tũbatiĩ kwĩyũria. Akĩo mũcimo wĩga nĩ tũronire haha DCI atĩ anake so wona DCI ũreciria acio nĩ Mũngĩki tondũ nĩ maraina ti ũguo ndangora atĩ nĩ meĩtaga niĩ he mũndũ ndaiguire akiuga ithuĩ tũrĩ a Mũnjĩki because I passed there, niĩ ndahĩtũkire hau koguo njĩkorwo acio nĩo megwĩtwo Mũnjĩki na nĩ tũraiguire nginya deputy president akĩaria ũhoro ũcio na atongoria aingĩ magĩkomithia ũhoro ũcio. Andũ acio nĩ madirwo na gwĩte na ndĩraika wega kuga atĩrĩrĩ, o gacagaca-inĩ icio nĩ kuohanagio andũ mataima ho, nĩ kuohanagio anake maima innocent, nĩ kuohanagio anake mathũrĩrwo gũkorwo matirĩ wĩra, nĩ kuohanagio anake mathũrĩrwo gũkorwo atĩ nĩ mekumĩrĩte kambĩ kwarangia na kĩ. No thirikari ĩngĩenda gũtuĩria Mũnjĩki nũ na atongoria ao na kĩhumo kĩaguo ĩna ũhoti ũcio na ĩna ũhoti wa kũũnina tũtanakinya harĩa twakinyĩte Gatonye. Kenya be thiĩ kwĩ Mheshimiwa Chege etha njigue woni alternative. Yes. Mr. Gatonye thengio mũno. Itanakinya hau rĩ nĩ ngwenda nyambe ngũhe karũgano nĩguo ũnyite harĩa tũrorete. Gatonye ũgĩetha wĩra nĩ wandĩkaga kĩndũ gĩtagwo CV, ũkauga wĩũ kũrĩa wanaruta wĩra na ũrĩa ũngĩhota gwĩka. Wakinya interview rĩ andũ marora maũndũ marĩa mothe waneka rĩ, mũndũ ũrĩa ũrakwandĩka macio matimakenagia ũrĩa auga na kanua. Kĩrĩa kĩmũtũmaga makwandĩke wĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo reference. Harĩa thĩ reference nĩ rĩrĩ, he andũ mana kũrũgamĩrĩra wĩra-inĩ makorwo your bosses na nĩ ũkorwo wandĩkĩte namba cia thimũ hau kana email. Andũ acio nĩ mahũragĩrwo thimũ mauge Gatonye nũ. Ũkorwo haha wandĩkĩte Gatonye anacenjia kameme, Gatonye nĩ watũmire kameme kagĩa na mbia mũno, Gatonye anatũma, no harĩa reference harĩa kĩanda boss waku ere andũ acio mwandĩka Gatonye wĩra
kambuni yo nĩ yathira ona interview yaku ndithiaga na mbere ringi ndenda gũcokia rĩrĩ andũ mokire gĩciko gĩa gatagati okay na CV ona ũtanjĩtie mũrĩa magekĩra kambuni tũrĩ manjagia nginya na mahoya makahoya magacoka makauga ithuĩ tuoya kambuni ĩno tũgeka ũũ tũkarora hasũro tũkamũtwara ĩranyita na mauga maũndũ macio mothe rĩ no mũndũ ũrĩa warĩ boss yao harĩa kĩandarĩ akĩra andũ arĩa mĩeri 6 ndĩgathira mũtaririkanĩte ciugo ciakwa na kaĩndĩ nathira-ĩ tondũ mũndũ ũyũ ũretagwo hasũra ũyũ ũratwaraga hurumbarũ rĩtwa nĩ rĩacenjia mũndũ ũcio rĩu nĩ mũngĩke na njarie ciugo ciraririo nĩ gavana wa Kiambu gavana wa Kiambu kũrĩa Thika araririe deputy president aikarĩte hau na arĩa othe mareta ciana cia Mount Kenya mũngĩke gavana wa Kiambu aroririe nĩ kũrĩ mwana wĩtagwo mũngĩke wa mũndũ mũtongu gũtirĩ nĩ kũrĩ mwana wĩtagwo mũngĩke wa MP gũtirĩ nĩ kũrĩ mwana wĩtagwo mũngĩke wa PS gũtirĩ ciana iria ciĩtagwo mũngĩke nĩ ciana cia thĩni na gavana aramaririkania aramera nĩ matharau marĩ ho hau mbere na nĩ meka atĩa matharau macio nĩ macoka o kahora tondũ ona igwe irio ciranyitirwo atĩ kwa Maina rĩ andũ acio kĩmarora rĩ ona wanaigua story yao rĩ andũ acio matinyua bangi andũ acio matinyua bangi no twĩre mbakĩ no twĩre kĩ no matinyua kĩ matinyua bangi na rĩu nĩ distraction in fact reke ngwĩre hatirĩ kĩndũ gĩtagwo mũngĩke thaa ici tondũ ũngĩraigua macinani nĩ ũngĩraigua thimũ kuma Kangĩma nĩ ũngĩraigua kuma Nyĩrĩ ũrĩa andũ magagirio ndũiguĩte nĩ kĩũndũ kĩho na anytime kwanagia na conversation ya bũrũri andũ a gĩcigo gĩa gatagati Mount Kenya matiendagwo macangĩre ona hanini matiendaga macangĩre mamenye nĩkĩ kĩrenderea rĩrĩa Uhuru wa Kenyatta ahithĩire andũ a Mount Kenya kagwaci aigathika wega kahĩ getagwo BBI tondũ BBI ũngĩmĩthoma yarĩ ya andũ a Mount Kenya andũ a Mount Kenya mareheirwo kĩrũhuho getagwo Hasũravas dynasty makĩgamba Hasũravas dynasty mwaka mũgima hatirĩ mũndũ wa Mount Kenya aumire amenyete BBI nĩ ndũ atumia moragia me Mũrang'a kĩharũ BBI nĩ ndũ MP arĩa marĩ kuo mathekaga rĩkono rĩa mũthia tondũ matirenda kwĩra andũ acio nĩkĩ thaa ici nĩguo marateng'era makanitha-inĩ makĩraga andũ aitũ one man one vote one shilling hĩndĩ ya BBI yahetũkire na ũcio ĩka atĩa ũgĩthira kĩũndũ gĩkĩ kĩa mũngĩki nĩkĩ distraction kĩrehetwo ho gĩa kũ make sure Mount Kenya matinathoma kĩndũ gĩtagwo finance bill ĩno ĩrarĩrĩrio na matigũthiĩ through finance bill matikana mĩmenya twambe tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Mũtonya no na gĩtĩo kĩnene Mheshimiwa Chege watho wa finance bill atakĩrĩ watho wa Mount Kenya peke yake tuwa Mount Kenya okay tabonyete tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Mũtonya thengio mũno Gatonye issue ĩno ya mũngĩki Chege arauga gũtirĩ mũngĩki wĩho nĩ kĩũndũ kĩrareho kĩhuhũkanio nĩgetha andũ meherio from the real issues well ũngĩtua kũrora kũringana na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere rĩ andũ aya maretwo mũngĩki Gatonye no how exactly ũngĩhota kweherania uge Mũtonya nĩ mũngĩki mũndũ gwĩtwo Ikonya ti wa mũngĩki na ithuothe nĩ rĩtwa rĩa mũngĩki rĩroka gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya na guoya ũrĩa ndĩ naguo nĩ atĩ gũtigakorwo nĩ political witch hunt gũtuĩke andũ marĩtũrĩkoraga rĩu andũ mũtitũ matetwo ũrĩa mateagwo anake anini ũkaigua nĩ mararathwo thĩinĩ wa CBD Nairobi mũthenya no kaigua mũndũ ũcio nĩ athira gũkinya handũ atĩ rĩu nginya o ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mĩcũki former minister wa internal security augaga atĩ mũndũ munene thĩinĩ wa thirikari nĩ akũrũgama na ĩrĩa itũra rĩgima mwĩharĩrie kũgũra mathandũkũ gũkũ tondũ anake aya anyu nĩ tũkũnina ũngĩtua kũrora ũhoro ũyũ wothe harĩa umĩte rĩ korwo hena ũndũ substantial Gatonye ũratũma gũkorwo na guoya ũyũ wa mũngĩki gũkorwo nĩ ũrokĩra ĩkorwo hena ũndũ tũrona andũ aya nĩ marathire nĩ maracokire matũra-inĩ mũngĩki ũrĩa tuoĩ wathiaga kũharas atumia me gĩcagi mũndũ mũrĩmi wĩna ngũkũ ciake akerwo ici ũrĩhĩre magoti
mundu urakama iria riake akerwo rihire iria igoti, mundu wina matatu ciake haria terminals-ini makerwo rihai murangano, kana aria me andu a boda boda. Actually andu a boda boda na matatu nio ndiraiguirira kieha muno kahinda-ini gaka, tondu uhoro uyu manjia kwikirwo labeling iyo, acio nio magukorwo me casualties mbere. Wakeri gatonye koguo na njira nguhiro iga giki no gikorwo gikiundu gitariho, no gikorwo gikiundu gitariho tondu wa riri gatonye mundu uria murauga niwe munene wa mungikinu ni Maina Njenga. Maina mwanjia okay, issue yake haria kungigakinya nginya Maina Njenga ni aratwaro igoti-ini ri, atwarwo na basis iriku, ni akorwo gwake, ni kwerwo ni akorwo na mithogoto ya bangi, ni kwerwo ni akorwo na misinga itari licensed, atwarwo igoti-ini ri ni atwirirwo igoti ri atu atia watuika mundu uyu nginya ndari na charges tia gucokia. Secondly, manjia riu kukuruhania riu maundu maya, manjia gukuruhania riu na siasa. Ndiamenya niki giki kinene metigirire Maina Njenga, no gukorwo ni nitowi, but Maina Njenga uyu ri arugamite maita meri giturwa gia senator kuria mwena wa Laikipia twice, 2017 na 2022. Maita mothe meri Maina Njenga ndahotete, na ndungiuga ati ni tondu atari na UDA kana ni tondu atari na Jubilee, tondu Laikipia uyu ri no kwa Mwangi Kiunjuri umite na igirire na TSP kiama gitoi gwisia no andu eri tu maigirire na TSP abunge bururi mugima. Na koguo angikorwo nima ena hinya uyu munene uyu turakirwo wakuhota kuriukia bururi mugima, then I think nitungiwonete hihi we beneficiary wa mbere agikorwo na hinya wa gutuika hihi no atuike kingpin uria kuragituika ri, then kiu kia ubunge, kiu kia MCA, kiu kia senator, kiu kia governor ararugama we mwenyewe ni agigicokaniriria andu ayothe na akamera ukai county yakwa, ukai constituency yakwa, ukoi ward yakwa munjikirie kura na nyingi. Koguo ni ndreciria atiri ona yoiga no ke distraction ni kiundu kirathondekwo okay, gia gwitikiria riu ati tungikanoka handu thiini wa siasa tuhitanie na gatonye, kana tuhitanie na Sege, kana tuhitanie na Ikonya, kana tuhitanie na Gikama wa Mwaura, no gweherie uteo mutito uteo ruwi na gucoke gutuike mundu ucio ri ni wa mungiki nturamukorire agikunya mbaki kana turamukorire na weapons kana na mabanga na maundu maria mangi ehariirie kana akiriithia andu muma ehariirie guthi kugera ngero. cie mundu ndirona akinia mutwe ni Mheshimiwa Ikonya nitwoka hari we gucia undu ucio ni araregana naguo. Kama gatonye nyanjiririe na kuga atiriri gikundi kiu kiari kuo na thutha wa maundu maria mathire na mbere ri andu makiona no tuninwo tugiitaga undu uyu kana undu uria ungi, na andu ni macokire magigicenjia ita ruriri tugigicenjia tondu tuonire anake itu ni meguthira. Hindi yo yothe andu acio maria mbere yakwa ni gwathiriaga uria gwathiaga, no ni wega twiyuria atiriri gatonye niki kirathie na mbere, Maina araimire ku thiini wa mathabu ma siasa ma kimera giki, na ni wega tugakoragwo twi genuine tukira muthikiriria wa Kameme maundu uria marathie na mbere. Riria kwagiire na Azimio na Kenya Kwanza, campaign ni ciathire na mbere na gwituika ni kwagia na muhotwo na muhotani. Koguo Kenya Kwanza ikiingira thiini wa thirikari kwari na mundu umwe wa opposition, na mundu ucio wa opposition ona gwari Azimio, na mostly ona gwari mundu kiumbe witagwo Raila Amolo Odinga. No ngirora andu aria makoragwo nao ni amathakarua na no makoragwo nao, uthie kwi mundu ugwitwo Wanjakoya, uthie kwi mundu ugwitwo Kalonzo, acio othe ni umoe gatonye. Na iyo tungitua kuga ri no yo yari kiundu kiria kiari kinene thiini wa thirikari iria twi thiini wayo, ati niyo tungiuga atiriri in politics uyu niwe enemy, ino ni othu iria ndirarwa nayo gi siasa, kana uyu niwe mundu uria ungindisa gi siasa. Koguo no njarire mikakati ya kuhurana kana kumenya uria tuguikarania na opposition. No thutha ucio ri ni tuonete maundu magithie na mbere. Kenya Kwanza ni kirite, no gwitu gicigo kia Mount Kenya gutikirite, na kwagi ni tondu no turarua no munene thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Tukirua no munene thiini wa gicigo kia Mount Kenya ri turekora ni tuhutirie kiama kiretwo kia Jubilee. Koguo undu ucio waingira ri turaingihia turongerera thu mwena wa gwitu. Andu a Kenya Kwanza a Mount Kenya ri maratigana na Raila riu me kwa Jubilee, me mundu witagwo atia maratarget mundu witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, no maratarget uria niwe former president wa bururi. Hindi ya mathiko ma Mukamiri
hana macakaya ma Mũkami-rĩ niho Maina okĩra ndũĩ nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa wĩho na no athiĩ macakaya gwacoka kuoneka atĩrĩrĩ kũringana na mũkĩre wake-rĩ kwahota gũkorwo na issue akorwo nĩ agoka mathiko na nikio kwagĩire atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ iturore mũndũ ũyũ Maina gũtirĩ handũ hangĩ arokagĩra no mũingĩrĩre wake wa kwa Mũkami na the late Mũkami na hurũke thayũ-rĩ hau niho Maina okĩire wacoka rĩu ningĩ nĩ weyongerera Maina oka-rĩ kwĩ mũndũ wendete Maina tondu wa ũrĩa manarutithania wĩra na manakorwo hamwe ta rĩu ũmũthĩ ũgatonyia na ingiuma Kameme ũkorwo na ũndũ-rĩ ndũĩ no ngũka tondu nĩ twowaine nawe nĩkĩo ũronire atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩramamakirie mũno-rĩ ona ti gũthiĩ igoti-inĩ Maina athiĩ igoti-inĩ mũthenya wa mbere na Ikuru-rĩ gũtiarĩ na andũ acio no rĩu hĩndĩ ĩrĩa maronire mũrata witũ nĩ anjĩrĩria kwandamwo gĩciaca nikio maraigire atĩrĩrĩ na ithuĩ ta anake arĩa twanakorwo na mũthuri ũyũ na tũkoragwo na mũthuri ũyũ-rĩ anake arĩa twanakorwo na mũthuri ũrĩkũ nĩ tũgũthiĩ tũkĩone atĩrĩrĩ ũyũ ndegũkĩ gĩciaca koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe tũrathaka gĩciaca na twaingĩria siasa thĩinĩ wa rĩtwa Mũngĩkĩ onawe mũtheru ũmenye rĩu andũ arĩa metagwo Mũngĩkĩ nĩ matherire koguo mwanake wothe wĩtanĩtio na rũrĩrĩ-rĩ arega gũkorwo emenye no wĩkĩre maybe no ũkorwo nĩ mũbuto wa jini mararora nĩ kĩratũ kĩrarorwo na njĩra ĩrĩkũ wĩkĩrĩte atĩa ndũngĩhota kuga ndacemania na ikonya na indona nĩ wa Mũngĩkĩ kana mũtonya ndona nĩ wa Mũngĩkĩ no ngenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũreyongerera thũ itarĩ ho thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na kinya rĩrĩa tũkamenya atĩrĩrĩ ndũĩ ona ũngiumbuthũra kĩndũ he indo ciĩtagwo atĩrĩrĩ Gatonye kwĩrũmithia ngui njohe mũndũ ona ndararĩ kuo we nĩ woroka ũkaria ciake agakĩona atĩrĩrĩ ndũgũkĩnina ndũgakĩona niĩ ngĩarie ndũgakĩona niĩ ngĩyumĩrie koguo nĩ tũtige kwĩgĩrĩra haro itarĩ ho koguo nayo roiga gũtirĩ na kĩndũ ta gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu no mwecimia oiga atĩ nĩ acemanirie nao na atĩ waigua makĩina nyĩmbo ũkĩmenya nĩ Mũngĩkĩ nyĩmbo ti ũndũ na nyĩmbo reke ngwĩre ũndũ ũmwe ti ũndũ na nyĩmbo nĩ wega kũ-put maũndũ straight ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ people have suffered in silence tandũ kĩndũ kĩrĩa wekire atĩrĩrĩ Mũngĩkĩ ũrĩa warĩ Mũngĩkĩ nĩ kũivovo waivovire so wĩkuo mũthĩ kana ndũrĩ kuo wĩkuo you ask me wĩkuo na nĩo extũtaga mbeca nginya ũmũthĩ ũyũ kũndũ kũingĩ mũno na andũ macabaga in silence and that is the truth nĩ kaba haha tũkĩte kwaria ũhoro ũrĩa wama na rĩu ndeto ici nĩ ciendaga kũhithwo nĩ andũ guoya na kĩndũ but I'm telling you the truth na rĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ tondũ mekuona nĩ maivovire makĩingĩra andũ-inĩ na magĩthera na magĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ũmũthĩ ũyũ ndũngĩ-identify ta hingo ĩngĩ twaigaga tene nĩ maroragwo rasta matithinĩkagĩra matiĩkaga atĩ rĩu koguo andũ othe nĩ mahananire thaa ici ndũngĩmenya ona andũ mena igweta in society na kĩ magakorwo no affiliated na group ĩyo ndũkĩ ndĩiga atĩrĩrĩ I would agree kando hanini na atĩ ũhoro ndũrarĩ issue at all rĩu tigane harĩa siasa iraingĩririo ũhoro wa group ĩyo ndĩrarĩ issue tiga siasa iraingĩririo so ndĩrarĩ ũndũ wĩkĩene ti kĩndũ rĩrĩ ti kĩndũ gĩkĩte ũndũ rĩu wena magigi tũngiuga atĩrĩrĩ ta rorai Mũngĩkĩ ũrekire ũna hana nĩ wanyita tondũ maũndũ marĩa matributagwo na Mũngĩkĩ marĩ ma ngero ciarĩ njũru mũno cia kũnyita atumia kĩa ona nĩ ũretĩkia nĩ siasa mwecimwa siasa nĩ ciratũmire rĩtwa rĩrĩ rĩũke no ndakwĩra atĩrĩ wĩkuo na nĩ ũrutaga wĩra ũrĩa ũrutaga na nĩ wega thirikari ĩgatigagĩra andũ mathũkũma matirextũtwo nĩo mwecimwa Sengeraiga araiga arĩa mũretaga hasira rĩu nĩo mũreta Mũngĩkĩ si rĩtwa rĩrĩa ũkwenda gũtũmĩra no ndakwĩra atĩrĩrĩ tiga nĩ issue ya siasa ĩrokire rĩu haha hatirĩ raĩ na ũndũ rĩrĩ atĩ anake aitũ nĩ mathiĩte makavamiĩra kũndũ kũna kana mageka ũndũ wĩna ngero to the extent atĩrĩrĩ tũngiuga Ngai twacoka harĩa twarĩ nĩ wanyita ngwendaga kuongerera atĩrĩrĩ Gatonye issue ya Maina Njenga-rĩ specifically harĩ niĩ ndĩrenda kũmĩoya politically ndĩrenda kũmĩoya na njĩra ĩrĩkũ ndĩrenda kũmĩoya atĩ Maina Njenga thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Mount Kenya-rĩ Maina Njenga areyumĩria kana package as one of the best mobilizers a mbeũ njĩthĩ mobilizer a gĩsiasa mũndũ ũngĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrathiĩ Kasarani nĩ ndĩrenda andũ 20,000 andũ 30,000 akuma Mount Kenya ũmenye maita maingĩ Gĩkũyũ ona tũtiũĩ kũrũrũngana in fact rita rĩa mbere kũrũrũngana nĩ hĩndĩ ĩno tuonire andũ a Nyamakema na kũrĩa kũngĩ Kĩrĩnyaga road ũguo makĩrũrũngana makĩaria hĩndĩ ĩrĩa mamenithagĩrĩria so no ũngĩhota gũcokanĩrĩria Agĩkũyũ kando na arĩa me thirikari-inĩ warora options iria ciothe ci andũ arĩa othe me Azimio na especially gĩcigo-inĩ gĩkĩ
mundu uria ureyumiria muno ungihota gwika uguo ni Maina Njenga. Ungirora andu aria meko direciria mundu ugwitwo Lee Kinyanjui no yete andu 20 mathie Kasarani. Direciria mundu ugwitwo Nderitu Muriithi no eke uguo. Direciria ona Kioni no yete andu tacio. In fact ona Uhuru angirugama we mwenyewe auge tuthiei, most probably ndangihota gukinyia andu tacio. So Maina Njenga hari niere areyumiria ta a mobilizer ungihota gucokaniriria andu na ihenya amwena uyu hindi ria kwina maundu ma giciasa mwena-ini wa Azimio. Koguo he Azimio ri Maina Njenga ni asset, he mwena wa thirikari ri Maina Njenga ni liability, tondu not kwendwo kugandwo gicigo-ini giki gutigakorwo na mundu ungi hihi ungikota gukorwo akiingiria mobilization. Koguo hari nie ti issue muno na mungiki na hekiuga gatonyia turaga igaga handa no njire gucoka hau ndagika imwe tu ndigetha muthuri na haha niho rwagiria na no ndire gusupport. Ukirora maundu-ini maya mothe mundu uyu wetwo muthini hasra nioka riu ningiria nyitwo ni mundu ungi na nowe wanyititwo ni uri ungi nigetha one giti riu nake amenya na ni nigetha riu ngona giti hingo wengi ndanyita oro koguo faida ni mundu uri okuaga na akua bure no eta ndo gatonye juga chuga atiri tweherie siasa mwono na mwono uyu mundu uri okuaga faida ri no ni mundu uyu wathi mundu uyu muthini ugithie gwicage gatonye ri ni wega kwiyuria atiriri no waruta Maina Laikipia kiria kini tukwiyuria tugiuka haya na tondu twi ha debate ri na nitukwenda gukona woni wa undu tukaurorera haraihu ri ni gatonye ngirora undu uyu ona ti Maina Njenga uretho no hatire mutimogi kiuretho ni ngwirire hakwa iyo ndekeire exit tene muno ni uraiguire majority leader mekuria makigeria kunyitanithia uhoro ucio wa mungiki nginya no ri wari munene wa bururi he kaundu karoka kuma Jubilee ka kindu gitagwo NDC he kaundu karoka andu agicio yatagati makauga anga Uhuru ni atwirite Mount Kenya makauga anga Uhuru maundu mani ekete atia ni atwirite na mathi nginya mitandao-ini mathoma andu marauga Uhuru ari prophet maundu mani te na magacoka makamenya mundu uria wina hinya wa kunyitanithia giciko ya tondu Mount Kenya kwi ng'ombe ithatu iriaga kwi ng'ombe ya Mugikuyu kwi Mumiru na kwi Mwembu na mundu uria thaici ukinyete handu ati no amaikarie thi othe amere inyuothe ikarai haha thi njarie no mundu umwe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mageria muno kureha uhoro wa maandamano ati ni Uhuru uraruta mbia oria mwe wega muno ati Raila atwire aandamanaga nginya 1990 na mekira andu Mount Kenya cindo cia irathukio tondu Uhuru ni araruta mbia ugathio maandamano uhoro ucio wa kunyita riu ni mari horo wa mungiki na magera gacira gaceke muno kanitha-ini uraigua mundu agweta mungiki nera Uhuru ona undehere mungiki no cio ni majority leader ati ona undehere mungiki ni nduradisha ni kugeria urageria gwikira ningi andu agatagati ati Uhuru ucio ningi murathi kuriwe tambai mutige he andu enao maretwo mungiki to ni kaundu andu riu maranjia kuona aria makona atiriri miaka ingiri gukinya Uhuru ni akera andu a Mount Kenya ni ndamukania ria keri kugera hariku kugera hau na andu a Mount Kenya rita riri ni magekunya gutu tondu gutingikorwo gatonye ati kahua karaumaga ciringi 120 Murang'a mwaka ona ti muthiru ni gathie ciringi 50 kindu ona gigithie thi githiaga subsequently gikioneka ni kirathi kwa kuma 120 gakinya 115 gakinya 110 gakionekaga no ukona kauma 120 kagutha 50 ira yani ukarikania na andu acio fiu gutiri hindi makadamia mangiuma 150 gatonye makinye o rimwe ciringi 30 iyo ni yetagwo economic sabotage yani andu acio uramamunya na miri ukimarifarifaga taici ungithiurie murimi wa kahua ndai Murang'a maroria Uhuru ahotaga atia guturiha 120 miaka iri yathira inyue mwaka ndona thira mwanjia guturiha 50 niki atonyereke ngwire na andu a Mount Kenya mamenyerere muno atonye ndirakwira Mount Kenya mwa gwicunga inegene rirahurwo Mount Kenya rikumunya Mugikuyu na ni agatura gu sanctify Uhuru auga kwari na muthamaki wa merite uhoro uyu tondu namba 2 gatonyereke ngwire handu matarona atonye ndari university ndathomera kindu gitagwo HELB Higher Education Laws Board na ginya watho ni uracenjirio ati gutire kindu gitagwo HELB andu marihuragia scholarship gatonyo muthe unjire mwana wa Kiambu uthiru muthini
aihuria scholarship ya university na araheo bill tondu funding ni rathirire uraheo bill ya 120,000 we uthero uheo bill aihuria scholarship mwana wi Mandera aihurie scholarship no kuheo scholarship andu itu memenyerere muno hora scholarship muno no ndiare aspect ya bata muno gatonye na ndigwenda hitu tumihutie na ndigora tungiuria atiriri bare ria iku kirimaine ni ya supremacy na no kuhota guti control ya Mugikuyu na no mutongoria wa Mugikuyu because reke ngwire undu mara ndiarire andu aya undu uria ni tondu ni supportaga thirikari no undu uria ingimateithia naguo ni kumerama Rigathi wa Gachagua na turaiga niwe mutongoria wa Mount Kenya region to a big extent Rigathi okire ndagika muthia na Mugikuyu ndi kwirwerirwo tiri mundu wa Mount Kenya riu uyu no gutuika ki na president ni fact ungiririkana wega biu mundu gwitwo Kithure Kindiki no andu aingi emeciragia riu Rigathi Gachagua akihana tari riri no ria ungioria mamu ungitura uragia mamu wanyu baba wanyu no akuonia we mukuru riu to ndage kurerire hatikona wendo cio muingi no ugitekera ni baba wanyu we tondu wakionio anakire mukuru we ni wanyita and it is the truth tondu wa maundu ria marathi makirituhaga nda tondu andu kwirirwo ati ni tuka muteithia na ni tukahera kiria andu maundu mari tuhai andu makona ati ita uyu atwirite ema ita Uhuru atwirite ma riu hakagia na riri na guoya wa riri riu Uhuru ambia kwaria ndi ambia gucokia relevance political relevance no ngirora wega biu itwarie horo wa mori uturaga muoyo akambia ndu gukorwo riu mambia kumu discuss majuga atiriri na haha ndi twekite atia so riu koguo no nginya riu supremacy battle ya no kingpin wa Mount Kenya gututire twahata kugenda kindu tungion pase tuge atiriri ndege kinde kwendera na negwethu okay na thabari uguo mundu gwitu nyaragweta gatonye ri ndiki na ihenya ri ni kaundu ga bata muno no ndiri ndona hindi ingi ona imwe tukiambatiria mundu kana mundu actually ona gutire mundu twiraga uyu we niwe kingpin ni mundu niwe waragia andu magatuika more connected na ciugo cia mundu ucio na ciugo cia mundu ucio no riu ya rita riri tutingibatithio na thakame gatonye tuge ati nigetha nie nduike ni munene wanyu ri no mwaka nyambe ndimuonie no ndimuhure inyuothe kana no ndimutemange inyuothe kana no ndimuhikie ruwi inyuothe kana mututu you know ni tutige kugereria andu itu gabara kau turenda kumageria tondu gatonyereke ngwire chapter yo yahingurwo kwanjia gutuika ati muku deal na youth a Mount Kenya uria mura deal na terrorists uria mura deal na ketoraslas ndirakwira maundu maria tugukorwo na muguku gatonye baratha-ini ya ithaa rimwe handu ha gukorwo tukiaririria maundu ma bururi turia ba kuheana rambirambi matura-ini mothe Mount Kenya ugatuika ati inwanawa ni rambirambi theri turaheana na tafarira cia haya gweciria ndeto yo tukumakinyia hau na ne ndaigo contribution ya members a baratha ndeta mwetekaniria gutire na kindu getwo mongeke ni kindu kirathore ko gisiasa ndaigo mutamwetekaniria ndeto yo anyway